Nĩ matigari ma nyũmba ĩrĩa ĩrarĩ ya ngoroba 6 kũrĩ andũ othe 46 arĩa maraikaraga nyũmba-inĩ ĩno nĩ monekanĩte. Namba ya andũ arĩa makuĩte arĩ 10, 36 marahonokio. Kũringana na mũnini wa County Commissioner wa Embakasi East James Wanyuike, augĩte hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũtanonekana, gũkũ akiuga kwa ihinda rĩrĩ mĩhang'o ya kweheria cuma ũndũ ũmwe na indo iria iratigarire kuma nyũmba-inĩ ĩno nĩyo maratabania. Kana nĩ mahonete kana nĩgetha tũkorwo na rekondi njega ya maũndũ mothe ũrĩa mahana. Ndagĩka ĩno kĩrĩa tũtigarĩte nĩ DCI, obici ya DCI matwĩre kĩrĩa kĩratũthire nyũmba ĩmwe. Manyitanĩte na andũ a construction na county government Nairobi matwĩre kĩrĩa kĩratũmire nyũmba ĩmwe. Kanitha-inĩ wa gathoreki wa Tassia tugakora elder Atieno wakomete hihi nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa aragerera na iyũirwo nĩ maithori maingĩ, agatũtarĩria ũrĩa mũtino ũyũ wa nyũmba ĩno kũmomoka ũramũtigire atakũhota kũrĩa kĩndũ ona kĩtiga kũnyua maĩ, no ĩndĩ we na ciana ciake 2 nĩ marahonokire gĩkuũ ciarera. Tumeachwa hivyo bila makao, tukaletwa hapa, wanatushughulikia, wanatupea chakula, wanatupea mattress, lakini mimi siwezi kula juu niliumia ulimi yangu chini, siwezi kula anything, ni maji tu peke yake natumia. Gĩtanda-inĩ kĩrĩa kĩriganĩtie na kĩa Atieno tugakora Esna Sanyembe marĩ na ciana ciake 3, agatũtarĩria ũrĩa areharĩirie kuona mũrũwe mambura-inĩ ma Christmas, kuona we aikaraga mwena wa Wembuye, ĩndĩ mũthenya wa Jumatano akĩamũkĩra riboti cia mũrũwe nĩ ũmwe wa arĩa mahutio nĩ mũtino-inĩ ũyũ wa nyũmba kũmomoka. Sasa watoto walisikia tu ghorofa inakuja akakimbia kwa nyumba wamtoe mwenzao pale ndani. Walijaribu kweli vile aliona mlango hiyo ukuta ikakuja na nguvu, mlango ishafungwa, wakaanza kulia kwa nyumba, wakafungua dirisha, wakaambia kuna jirani alikuwa, akamwambia mtufungulie mlango, mtoto wetu ako hapa na tunakufa. Makinya manini tu kuma harĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkire tugakora andũ magĩthama kuona nyũmba iria maraikaraga itikinyanĩire ikĩro, kũrĩa mũngũrũrio wa gũthũrima nyũmba mwena ũyũ wa Tassia wambĩkĩtwo. Now our work now is to do forensic audit on the technicalities. What happened to this building? Was it safe in the first place? How was it constructed? We reconstruct to see the kind of reinforcement, the kind of designs that were there, the kind of steel that was used. Generally, the safety of the structure as it was, we can rebuild it in our labs. Ũkĩa wagi wa mawĩra nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie aikari gwetha nyũmba irĩ na marĩhi ma thĩ, na tũgakunyĩrwo atĩ mwene nyũmba ĩrĩa ĩramomokire arĩ na nyũmba ingĩ mwena ũyũ wa Tassia na nyũmba ingĩ ciake 2 nĩ ciĩrĩgĩte kũmomoka. O rĩrĩ thirikari yambĩkĩte mĩhang'o ya gũthũrima wagĩrĩru wa nyũmba iria irĩ mwena ũyũ wa Tassia. Andũ arĩa marahonokirie mũtino-inĩ ũyũ nĩ makaire andũ wendi mwega kũmateithĩrĩria. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ mwena wa Tassia, kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.